Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ, na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ twarĩkia kwarĩrĩria ciĩgĩmainie na ODM na maũndũ ũrĩa magĩkoretwo makĩgariũra. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya ũteti ũyũ wa ODM wambĩrĩria gũitĩkĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩma, maũndũ magũcoka maikare atĩa. Nĩ tũiguĩte atongoria a ODM makiuga atĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president mwaka wa 2027 nĩo marenda magakorwo makĩnengerwo. Kĩrĩma nakĩo nĩ gĩcoketie, atongoria arĩa makoragwo thirikari-inĩ nĩ maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra na magwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ gĩturwa kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere na gũikara na ũrĩa ũkĩrĩ nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ, Professor Kithure Kindiki. Na nĩguo rĩu gũkĩgĩa na ũtaũku mwega wa nĩ atĩa maũndũ maya mangĩgĩcoka maikare thutha-inĩ na ũteti ũrĩa ũkwĩgarũra nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ĩrĩa ĩrahutia kĩrĩma na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre na seneta wa kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a ikereka-inĩ rĩrĩ nĩguo tũigue meciria make megemainie na ndeto ĩno. Nĩ ngatho mũno seneta nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩaranĩria ũtukũ wa ũmũthĩ, na toguo ndakorwo ngĩgweta nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo wa kĩama kĩa ODM rĩu nĩ wanjĩtie gũitĩkĩrĩra thĩinĩ wa kĩrĩma. Meciria maku mahana atĩa rĩrĩa ũkũigua ODM makiuga atĩ nĩ makwenda gĩturwa kĩu kĩa deputy president? Thengiũ Bwana Kĩmani nĩ kũnjĩta nĩgetha tũgĩthugunde maũndũ macio. No nyambe njuge niĩ hakwa ndikoragwo na thĩna na Deputy President Kithure Kindiki. Thĩna ũrĩa ngoragwo nake naguo nake no ũrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩu. Tondũ nĩ anyitire itemi inene mũno harĩ kũingata Deputy President ũrĩa wathurĩtwo nĩ andũ Rigathi wa Gachagua. No ndirĩ thĩna nake tondũ nĩ onire eke ũguo na agĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ruto na njĩra ĩyo. Na koguo Kĩmani thĩinĩ wa Gĩthwaĩri he thimo yugaga mkuki ni kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Rĩu rĩrĩa ngũigua andũ makiuga atĩ ĩĩ matingĩtĩkĩra Kithure Kindiki aingatwo e deputy president, ĩĩ no maume thirikari-inĩ, na andũ acio marauga ũguo nĩo maingatire Rigathi wa Gachagua, matongoretio nĩ Kithure Kindiki oro ũcio. Rĩu nĩ wega mũndũ amenyage atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga kageri karĩa ũgeragĩra ũrĩa ũngĩ nako, noko ũkagererwo nako. Nĩ ihinda rĩthiĩte rĩkinyĩte rĩa Kithure Kindiki kũgererwo na kageri karĩa agereire Rigathi wa Gachagua nako. Kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ aitũ mamenye na mũno atongoria arĩa a kĩrĩma manyitaga William Ruto mũkono. Mamenye hiti ĩrĩ gĩcinga ndĩ werũ ĩtacinaga. O ũrĩa William Ruto amahũthĩrire kũingata Rigathi wa Gachagua, rĩu William Ruto arenda kũhũthĩra ODM kũingata Kithure Kindiki. Na rĩu rĩ, ateti aya manyitaga mbaru Kithure Kindiki, I mean manyitaga mbaru William Ruto, tũmere atĩrĩrĩ, ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Tondũ gĩtĩ kĩa deputy president gĩkĩneanagwo nĩ Ruto rĩ, ũrĩa akenda kũne nowe akahe. Na tondũ matiaririe Rigathi wa Gachagua akĩingatwo rĩ, ona rĩu nĩ matige kwaria. Na ndĩkĩmere mangĩkaingatwo Kithure Kindiki angĩgatuĩka ndanakĩneo gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ megũkĩmenya ũrĩa mekũbanga. Tondũ ngwĩciria decision ĩyo ĩgĩthiĩ kũmĩkwo kana itua rĩu rĩgĩthiĩ kũhĩtũkio, mahinda nĩ magakorwo mateng'erete mũno, koguo hihi Kindiki ndakahota gũkorwo agĩthondeka kĩama gĩake gĩa gũthiĩ nakĩo. Koguo rĩ, ndiũĩ kana ingĩkĩmera makĩre Kindiki agĩthondeke kama akaige handũ, nĩgetha angĩkaingatwo magakĩingĩra hau. Tondũ no wega rĩu nĩ marathiĩ makĩmenyete Ruto nũ, nĩkĩo ndaiga hiti ĩgĩcinga ndĩ werũ ĩtacinaga. Na koguo niĩ ndeto icio nĩ tũkwĩrorera, arĩa angĩ makĩrorera, no ithuĩ nĩ tũĩ deputy president ĩrĩa andũ mathurĩte nĩ Rigathi wa Gachagua, na mũndũ wothe wanyitire itemi rĩ, kũmũingata rĩ, angĩingatwo niĩ ndingĩkorwo ndĩna thĩna. Tondũ no ngorwo ndamenya no kũmenya o ũguo ngũgwetete, na gĩthũngũ kiugaga tit for tat is a fair game. Mũthoni nake ndakwĩra augaga mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Ulikuwa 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 Rigathi Gachagua alikuwa nguruwe wakati ule, hamkusikia uchungu. Sasa mkuki ukija kwenu sasa ni mchungu. Nĩ ũgwĩciria atongoria aya A kĩrĩma-inĩ arĩa marauga no maume thirikari-inĩ no makinyanĩrie ciugo ciao? Matingĩkinyanĩria Bwana Kĩmani tondũ andũ acio othe rĩ, nĩ andũ a Yesa. Na matingĩtwĩra atĩ no maume thirikari-inĩ kana no maume kwĩ William Ruto nĩ ũndũ wa Kithure Kindiki gũtuĩka ndakaneo gĩtĩ kĩa deputy president. Tondũ already nĩ mabataire gũkorwo maumĩte kwĩ William Ruto tondũ William Ruto nĩ ekĩte maũndũ moru ona gũkĩra kũingata Kindiki. Kĩmani ciana nĩ njũrage na ũcio ti maũndũ ndoka kũrehe haha. Ndingĩenda kũgweta ciana iria Murang'a cioragirwo hĩndĩ ya maandamano tondũ ndingĩenda kũrurumũkia ironda cia aciari na andũ a ciana icio, no nĩ ciũĩkaine. Ciana ciagiragwo mĩciĩ Kĩmani. Ĩto no ũkiuge hĩndĩ ĩyo ya mũthenya ũcio wa maandamano rĩngĩ thigari nĩ ciagithire igĩka kĩndũ gĩtagwo spontaneous reaction kana kĩũndũ kĩa hi na hi. No ciana ciagiragwo mũciĩ Kĩmani. Ciana nyingĩ mũno na ikĩũragwo nĩ William Ruto kũhĩtũkĩra thigari ciake. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ kuma thirikari-inĩ ya William Ruto gũkĩra Kithure Kindiki kwaga kũneo gĩtĩ tondũ Kithure Kindiki nĩ mũndũ na nĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa kĩrĩma na ndathurĩtwo nĩ mũndũ orotirwo nĩ Ruto koguo mũndũ kuga atĩ makauma thirikari tondũ mũndũ ũmwe wa kworotwo ndanorotwo rĩngĩ Kĩu ti gĩtũmi. Namba igĩrĩ, Kĩmani nĩ tũĩ mathĩna marĩa makoretwo kuo maũndũ-inĩ ma gĩthomo na mũratinda mũkiuga gũkũ kwa mohoro mũkauga ũrĩa ciana cia grade 10 nyingĩ ciacio itarĩ irathiĩ thukuru. President agĩũka akiuga atĩ maingĩre ona matarĩ na uniform. Mwana angĩthiĩ atĩa atarĩ na uniform? Mwana ũcio na psychologically, niĩ ndĩ mũrutani wa high school, Mwana angĩũka ena uniform ya primary na marathoma na ciana iria ingĩ rĩ, psychologically kana kĩmeciria na kinya emotionally kĩmaũigui wa mũigaha gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenyatta thibitarĩ twarĩirwo mũthenya ũngĩ eh, ona nĩkũragĩte irio cia kũrĩa cia arwaru na mbeca irarogotwo mirioni mĩrongo yeragwo anga nĩ 40 60 o mũthenya thirikari nene ĩkoya no ĩgatwara kũthiĩ kũhaka andũ na gũkũ anga nĩ empowerment anga nĩ kĩ arwaru matarĩ na ndawa cia kũnyua Kĩmani. Maũndũ mau nĩ maritũ mũno gũkĩra mũndũ ũmwe wĩtagwo Kithure Kindiki kwaga kũneo gĩtĩ. Koguo wa kuma thirikari abataire gũkorwo aimĩte thaa ici, aimire angĩaimire tene. Koguo nĩ matige gũtwĩra atĩ Kithure Kindiki atĩ angĩaga kũneo gĩtĩ nĩ makauma thirikari-inĩ. Maũndũ marĩa mabataire gũkorwo matũmĩte mũndũ aume thirikari-inĩ nĩ maingĩ na manene na marahutia andũ aingĩ gũkĩra gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe wĩtagwo Kithure Kindiki. Nĩ ndaiguire atongoria makĩaria rĩrĩa mũrathiĩte kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Narok, na mararagio ndeto ĩno ĩgĩmainie na ũteti ũyũ wa ODM na Mount Kenya. Na rĩmwe rĩarendekithia nĩ atĩ gĩturwa gĩkĩ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mwena wa opposition nĩ ta marendekithia ODM ĩrĩnengerwo gĩturwa kĩu nĩ President William Ruto. Ndiũĩ kana nĩ kuona mũrona kamweke hau ga kĩũteti kana ODM mangĩneo Ũteti ũngĩcenjia na njĩra ĩrĩkũ na hihi ũngĩmũteithia na njĩra ĩrĩkũ mũrĩ andũ a mũng'ethanĩro? Ka mbere Bwana Kĩmani nĩ nĩ atĩ tũkĩaria ũhoro wa ODM tũraria ũhoro wa ODM ĩrĩkũ? Tondũ ODM rĩu nĩ ngayũkanu. Kwĩna ODM mũrengo ũcio tũrona wa Sifuna, wa mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino, wa andũ megwĩtwo Osotsi, andũ megwĩtwo a Caleb Amisi, Andũ acio othe mena mwahũ wao wa ODM. Kwĩna ODM ĩno ĩngĩ yatuĩkire ya Yesa, ya mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga, mũndũ ũgwĩtwo Abadi tondũ makĩretwo mawĩra nĩ thirikari, andũ megwĩtwo a Junet Mohamed, andũ acio nao mena mũrengo ũngĩ. Koguo tũraria ũhoro wa ODM ĩrĩkũ? ODM ĩrĩa ĩrenda kũneo gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ ODM ya Gladys Wanga, na mũndũ ũrĩa marenda aneo nĩ Gladys Wanga. ODM ya Gladys Wanga ĩyo mena Junet Mohamed. Ithuĩ Kĩmani tũtirĩ na wĩra wa kĩama kĩa ODM tondũ ithuĩ tũtirĩ a ODM. Na ũrĩa mekũbangana na Ruto ithuĩ tũtirĩ a kũu. Ithuĩ twĩna maũndũ marĩa tũramũrĩka marĩa maratũma tuge William Ruto nĩ abataire kũinũka 2027. No angĩkorwo gũkĩrĩ andũ a ODM na meho, reke ndige kuga mena mĩtwe mĩega lakini marĩ mararia ũma tondũ ũma toguo ndakwĩra ciana kũragwo nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa mwanake ũgwĩtwo Ojwang ũcio ti wa gũkũ nĩ wa nakũu mwena ũcio wa Gladys Wanga ũhoro wa kũragwo gwa ciana rĩ ũcio ti ithuĩ tũrathondeka tũrĩ andũ a mwena wa DCP kana ũregani ũrĩa ũkoretwo wĩho angĩkorwo gũkĩrĩ mwena ũrenda kwaria ũma ũkauga atĩrĩ ciana citũ tũtiaigĩte handũ ciũragagwo ithuĩ. Uchumi witũ nĩ ũthũkire, thukuru nĩ ithũkire, ũrigitani nĩ ũthũkire, na ihoto cia andũ magoti nĩ manenehire mũno. Angĩkorwo kũrĩ andũ marenda kwaria ũma tondũ na acio mararia Junet na Wangati atĩ matirona rĩ, angĩkorwo kũrĩ andũ marenda kwaria ũhoro wa ma me mwena ũcio rĩ, nĩ marie ũhoro wa ma. Andũ othe na Sifuna nĩ erĩga kuga augĩte okĩte kũrĩa gwitũ mathiko ma nyina wa mheshimiwa Gakuya na mwathani amũhurũkie ũhoro. Akiuga thiĩ ngĩtua kũhĩtwo, we wakorwo wĩna itimũ mwena ũyũ theca, ũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũngĩ nake wĩna kũrĩa kwĩna itimũ athece. Koguo rĩ, mangĩkorwo nĩ megũtheca thiĩ ĩyo ĩgwĩtwo William Ruto rĩ, me mwena ũrĩa nĩ mathece, no tũgũkena tondũ nĩ megũtũteithia kũingata mũndũ ũcio, tondũ mũndũ ũcio ti mwega na bũrũri. Koguo ithuĩ tũtirabanga maũndũ ma ODM tondũ tũtirĩ na kũu, no angĩkorwo kũrĩ andũ a ODM monete ũru wa William Ruto rĩ, nĩ mathake mwena wao na ithuĩ tũthake mwena witũ. Ithuĩ twakie mwaki mwena ũyũ, mwena ũyũ, nao makie mwaki mwena ũrĩa megwakĩria. Mwaki ũngĩ ũngĩgacemania ũcine William Ruto rĩ, bũrũri nĩ ũgaikara wega tondũ nĩwe ũthũ wa bũrũri. Alright, but obviously mheshimiwa tondũ no ũgĩkoretwo siasa-inĩ, nĩ ũĩ itemi rĩrĩa rĩnyitagwo ũteti-inĩ wa kwamũra nũ ũgũtuĩka mũnini wa president, na no rĩ twist nginya numbers. Nĩguo. And this is where the question comes in. Angĩkorwo tuge kwa mũhiano United Opposition no ĩkorwo ĩkĩona mũndũ angĩthurwo kuma kũrĩa kwa ODM arĩ ta mũnini wa president nĩ Ruto no gũteithie United Opposition. Nĩko kaũndũ kau ndĩrenda kũigua ũtaũku waku. Atĩ andũ manyi William Ruto oe mũndũ kuma mwena wa ODM. How would that twist the numbers? The numbers nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ODM nĩ ngarũrũku. I mean ODM thaa ici rĩ nĩ njatũkanu. Na William Ruto no oire mũndũ wa kuma mũnini wake kuma kũrĩ ka kamwena kau ka Gladys Wanga. Na mũno kamwena ka, ka Luo, Luo, Luo Nyanza na ti othe mũno harĩa Homa Bay. Koguo andũ arĩa mangĩtuĩka excited nĩ tigiti ũcio rĩ, nĩ harĩa Homa Bay, hau Homa Bay na tũcunjĩ tũmwe twa Migori tondũ nĩ mariganĩtie hau, ti andũ aingĩ mangĩtũma ithabu rĩcenjie. Tondũ already andũ a kwenda mwena wa Western andũ a Mũlembe matirĩ na Ruto na matirĩ ODM-inĩ. Koguo rĩu ona Ruto ona angĩoya mũnini wake kuma ODM ndangĩ excite Western in any way. Ndangĩ excite Gĩthii, Kisii region in any way. Na our brothers and sisters Jaluo rĩ, ti othe mangĩgerio maũndũ mau tondũ andũ ndakwĩra andũ nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũtaraigua the heat ya ũtongoria mũru wa William Ruto. Koguo ndigwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũmakia. In fact no ũtũteithie mũno. Coast no kwega angĩruta kuo, no still ngwĩrire the bottom line nĩ maũndũ marĩa Ruto ahĩtĩirie andũ namo at a personal level. Mũndũ wothe rĩ, tarĩu mũndũ wothe wĩ payslip kana nĩ wa Coast kana nĩ wa kũ rĩ, ndangĩtuĩka excited atĩ tondũ mũndũ wakwa one aneo gĩtĩ nĩ William Ruto. Then no mũhaka ũcoke ũkĩrore numbers, numbers cia Coast ihana atĩa, na Coast rĩ, ũngĩruta mũndũ kuo ta Joho kwa ngerekano tondũ nĩ ngũiguĩte nĩ ekũ post ĩte kaũndũ atĩ anga no atuĩke deputy president rĩ, nĩ andũ aigana mangĩenda William Ruto na mathĩna marĩa William Ruto amareheire ma gĩthomo, ma thibitarĩ, ũragani wa ciana na biacara gũthũka, nĩ aigana mangĩthiĩ kũu atĩ tondũ Joho nĩ aheo gĩtĩ kĩu. Na ũmenye kũndũ ta Coast nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno our cousins Aikamba. Andũ arĩa Mijikenda onao rĩ, ũmenye acio ti andũ mangĩ excite wo nĩ Joho tondũ nao makĩrĩ ona tũ clanism twao kũu, na Joho nĩ wona nĩ makĩrĩ andũ arĩa makoragwo me mwena wa Arabu na kaũndũ ka mũthemba ũcio. Koguo William Ruto oro kamwena karĩa angĩgera he is done. He is done. He is, harĩ niĩ gũtirĩ ũndũ egũthũkia ithabu ritũ ithuĩ. Definitely no akoya mũndũ ũrĩa akoya atuĩke running mate wake. No ithuĩ ithabu ritũ rĩtingĩthũkio o ũrĩa akoya ona angĩũka we mũgĩkũyũ ithuĩ tũtingĩmũne kura tondũ nĩwe mũgĩkũyũ running mate. Na nĩ tũkĩonete ũrĩa ekaga. Nĩ ekoya mũndũ ũrĩa wanyu acoke amũingate. Ona kũu angĩoya tũngĩthiĩ kũu twĩre andũ atĩrĩrĩ, tigai gũkenio nĩ William Ruto tondũ nĩ aroire mũndũ wanyu atuĩke running mate. Tũrie ithuĩ oete mũndũ witũ Rigathi wa Gachagua tũkĩmane kura marĩ erĩ acokire kũmũingata na matharaũ gũtũconorithia ithuĩ ta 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 rũrĩrĩ. Inyuĩ ona inyuĩ nĩ akamũconorithia na njĩra nene mũno na andũ acio nĩ njũĩ no tũhote kũmũ convince. Ona rĩu aingata Rigathi wa Gachagua acokire akĩhe mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki. Na Kithure Kindiki agĩteithĩrĩria mũno kũraga mũrũ wa nyina Rigathi wa Gachagua ona nake ũrĩa arekirwo. Koguo tigai gũkena he mũndũ ũyũ tũmwĩre ũguo kwĩraga. Tũmere hiti ĩgĩcinga ndĩ werũ ĩtacinaga. Ĩracinire werũ witũ ira, inyuĩ rĩu inyuĩ wanyu ĩgacina rũciũ. But obviously tondũ nĩ agĩkoretwo nĩ ndeto ĩno na twĩ ihinda-inĩ rĩa andũ gwĩbanga kĩũteti. Warora President William Ruto na ũrĩa ũkĩmũĩ nĩ ũrutithanĩtie wĩra nake, ũrona ũndũ ũyũ tegũpambana naguo na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu rĩ, Kimani wambe ũmenye no akoretwo no akoretwo agĩka polls, opinion polls, na nĩ aramenya handũ horu. Na William Ruto strategy ĩrĩa tu angĩhũthĩra ĩmwe tu na ndarĩ na ĩngĩ nĩ kũgayania united opposition, ndarĩ na ĩngĩ. No ekire ũrĩa Moi ekire 1992 na nĩkĩo nĩ tũgũthiĩ tũkĩraga andũ aitũ mũndũ wothe ũtaranyitana na ũregani ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ wa William Ruto. Tondũ andũ arĩa marakararia William Ruto othe mangĩnyitana, ndakwĩra Kĩmani, ndĩ mbere ya Ngai na mathabu mekwo, William Ruto angĩingatwo na round one, na ĩngĩkorwo ĩrĩ a resounding victory ya kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 70, tũmũnete nyingĩ mũno no anyite gĩcunjĩ kĩa 30%, gĩcunjĩ kĩa 70%, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩra andũ kũrĩa guothe twathiĩ, mũndũ wothe ũrenda kwĩyamũka na united opposition kana mũngano ũyũ wa ũregani, mũndũ ũcio mararuta wĩra na William Ruto, tondũ agenda ya William Ruto kana idea ya William Ruto kana strategy ĩrĩa angĩhũthĩra gũcoka gĩtĩ-inĩ no atũgayanirie tũtuĩke tũcunjĩ tũcunjĩ. Ko mũndũ wothe ũgakorwo akĩenda arauga nĩ arabinga William Ruto no arathiĩ nja ya united opposition, mũndũ ũcio agakorwo atũmĩtwo nĩ William Ruto, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo angĩiguithia andũ ndatũmĩtwo nĩ William Ruto, tondũ ũcio nĩ wa gũteithia William Ruto acoke. Koguo William Ruto ndarĩ na strategy ĩngĩ, oneka mathabu mau no atigĩtie, na ithuĩ nĩ tũgũikara tũgĩkayagĩrĩria andũ arĩa mangĩũka kũgayania united opposition. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndereti ĩthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda ya ũhoro wĩgĩmainie na ũkabira, na particularly ndereti ĩno nĩ ĩhutagia gĩcigo kĩa Mount Kenya na mũno mũno Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, no tũtirakĩarĩria Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. The question is, rĩrĩa tũrona atongoria a thirikari-inĩ makiumũrũrũka gũtetera Deputy President Kithure Kindiki rĩrĩa ODM mauga nĩ marenda gĩtĩ kĩu rĩ, na nĩ gũkoretwo na ndereti ya ũhoro wĩgiĩ ũkabira rĩ, what is the distinct kĩrĩa difference ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka ndereti ĩyo na rĩrĩa ta atongoria ta aya mareyumĩria? Rigathi wa Gachagua ti ũkabira akoretwo naguo, na andũ aya makoretwo makĩmũkaĩrĩria atĩ akoretwo na ũkabira rĩ, rĩu onao marakĩenda kuga Kindiki wao ndakaingatwo nĩ ũndũ wa kĩ? Makoretwo magĩta Rigathi wa Gachagua mũkabira tondũ ũguo nĩguo meragwo nĩ William Ruto. Na ũcio by the way, na nĩguo ũiguaga Rigathi wa Gachagua akiuga, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma. Atongoria mataragia meciria mao, meragwo nĩ William Ruto ũthiĩ uge ũna, magathiĩ makauga. Na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na kĩbataire gũtũma maconoke mũno. Ira mũreragwo nĩ William Ruto mwĩte Rigathi wa Gachagua mũkabira tondũ nĩ aria ũhoro wa kĩrĩma. Ũmũthĩ mũraiga nĩ mũkuma thirikari-inĩ, Kindiki aingatwo tondũ nĩ wanyu. Tondũ wonete mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kĩrĩma akiuga atĩ Kindiki aingatwo nĩ mekuma thirikari-inĩ. Kaĩ kwĩ ũkabira wa Rigathi wa Gachagua na ũkabira wa Kithure Kindiki? Kĩu nĩ kĩndũ twĩtaga unafiki wa hali ya juu, yaani gũkorwo andũ mehinga. Na nĩho harĩa ngwĩrire mkukini kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Rigathi wa Gachagua ira aretagwo mũka, ithuĩ twamwarĩrĩria nake arĩrĩria andũ aretagwo mũkabira. Kaĩ inyuĩ mũrakĩarĩrĩria Kindiki tondũ inyuĩ rĩu mũguĩ nĩ woka kũrĩ inyuĩ. Koguo rĩ, nĩ gĩconoko kĩnene mũno na ndĩramonire makiuga ũguo ndĩraconoka mũno ndĩrarigwo atĩrĩ, aya nĩo maugaga Rigathi wa Gachagua nĩ mũkabira. Rĩrĩa William Ruto augaga atĩ sisi ta rũkũ, na nĩ ngũmũgweta tondũ twanathiĩ nake debate nyingĩ mũno atanatuo waziri. Sisi si wa kabila sisi, rĩu mararia ũhoro wa kabila nĩ ũndũ wa kĩ? CS Ruku kwanja nĩ CS wa bũrũri mũgima, athurĩtwo atuĩke wa bũrũri mũgima, no rĩu araria ndeto cia Kindiki. No ithuĩ tũkĩaria cia Rigathi wa Gachagua tũrĩ a kabila, niĩ no njuge maconoke na maconoke mũno. Ndeto ĩyo rĩu ĩkaninwo atĩa kĩrĩma-inĩ tondũ na njĩra ciothe rĩu kuma mwena wa mũng'ethanĩro kwĩna accusation cia ũkabira. Rĩu nawe ũrĩa meciria maku ũramaheana nĩ atĩ ona mwena wa thirikari rĩu nĩ wonania mbica ya ũkabira. Yes. Na maũndũ maya mothe me kĩrĩma-inĩ. Ndeto ĩno ya ũkabira na narrative ĩno ya ũkabira thĩinĩ wa kĩrĩma ĩkũninwo atĩa? Ũndũ ũyũ ũgathira rĩrĩa Mũgĩkũyũ wothe agakorwo agĩtĩĩra atĩ nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ andũ arĩa angĩ metĩyagĩra nĩ Agĩkũyũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtonete, ta rĩu kwĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte atĩ Wetangula atĩ no amunywo gĩtĩ gĩake gĩa speaker. Boni Khalwale atongoria tene makiuga sisi kama jamii ya Mulembe hatuwezi kubali na kĩ, makiuga jamii ya Mulembe acio matiragwo nĩ akabira. Alright? Andũ megwĩtwo Cumarĩ makĩaria ũhoro wa kila Msomali akiwa Kenya ni Msomali, acio ti akabira, matiraria ũhoro wa wa kabira. Ithuĩ no ithuĩ akabira. Ũnjĩre andũ aitũ arĩa maragia ũguo tũraria. Nĩ thoni mũno tũkĩrumwo na kũnyũrũrio nĩ William Ruto. Reke tũcokie rĩu ndeto ĩno mwena wa United Opposition, tũgĩthiĩ ũguo hihi tũrĩkĩrĩirie. Nĩ kũrĩkinya ihinda gũkorwo kwĩna mĩario ya of course nũ ũgũkorwo e presidential candidate, na hau rĩngĩ noho harĩũka mathabu ma nũ ũgũtuĩka deputy president. Na nĩ kwarĩ na concern ĩyo yumĩrĩtie kĩrĩma-inĩ gũgatuĩka atĩ nĩ ta kĩrĩma kĩrenda atongoria arĩa me thĩinĩ wa United Opposition a kĩrĩma nĩ ta marenda kũrekereria both positions. Kandi ĩno ĩgathakwo atĩa haha ũguo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩma gĩtinagĩtigwo nja wa maũndũ macio merĩ? Niĩ hakwa ngĩaria ta Njunyutu itekwaria ta United Opposition tondũ ndikĩrĩ na madaraka ma kwaria nĩ ũndũ wa United Opposition. Njuge concern ĩyo nĩ njega. Na hihi no tũrie mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua metha ĩyo magĩikare nginya ikara rĩ, akageria mũno akĩone atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka gũtinetĩkanĩrĩrio nĩ ithuĩ tũkũneane we tondũ ithuĩ mũndũ ũrĩa tũngĩkĩneane atuĩke presidential candidate mwena witũ nĩwe Rigathi wa Gachagua rĩ. No kwĩna Mheshimiwa Martha Karua onake nĩ eyumĩrĩtie. Na kana Mheshimiwa Martha Karua, no niĩ reke njuge cia Rigathi wa Gachagua tondũ niĩ ndĩ mwena wa Rigathi wa Gachagua, no ona Martha Karua tũkĩrĩ o ũndũ ũmwe na nĩ wa mwena witũ na nĩ tũmũnete gĩtĩo mũno. Kũngĩgatuĩka atĩ na tũkoretwo marĩria ũguo ũrauga nĩ atatũ, Rigathi wa Gachagua, Martha Karua na mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi. Andũ acio magĩikarĩte ũguo no nĩ njũĩ magĩtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, tũmere andũ aitũ nĩ maranegena kana nĩ maroria na no maragĩthikĩrĩrio nao, makauga tũngĩtuĩka tũtinona kĩa namba ĩmwe, mũkĩgerie tũtuĩke nĩ tuona kĩa namba cigana? Kĩa namba igĩrĩ. No rĩu ũrĩa gũgetĩkanĩrĩrio hau rĩ, na maũndũ marĩa magathiĩ makĩrane macokanĩrie, ũrĩa magetĩkĩra ithuĩ nĩ tũgetĩkĩra. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no no wega tũngĩigua meciria maku rĩrĩa tũkũigua atongoria a ODM na ngwĩciria nĩ ũtarĩirie wega wakiuga kwĩna mĩena ĩrĩ kũringana na ũrĩa makĩanjĩtie kuonania kwahũkana. Kwĩna mwena ũmwe ũraikara ũkĩgwetaga president wa tene Uhuru Kenyatta, gũgatuĩka atĩ ena guoko thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Rĩrĩa atongoria ta acio rĩngĩ mekũgweta marĩtwa ũguo, nĩ kwĩgiritania kana nĩ nĩ handũ maretha ha kwĩhocia kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Andũ acio marĩ gũkũ ODM ndakwĩra nĩ mũrengo ũrĩa wa gũtherera wa Junet Mohamed tondũ nĩwe ũraugaga ũguo na mena Gladys Wanga. Na atongoria acio korwo no hote gũikara thĩ handũ nao no ndĩmere atĩrĩrĩ, Andũ aitũ mũtanauga ũndũ rĩ, mũtiambage gwĩciria. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũthuri mũtĩĩkanu mũno mũno mũno, na to Kenya, nĩ thĩ ng'ima. Tondũ tũrauga ũhoro wa mũndũ ũkoretwo arĩ president wa Kenya mĩaka ikũmi. Tũraria ũhoro wa mũndũ waheanire wathani hatarĩ ngucanio ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, ona akorwo ũrĩa wahotire tiwe a-support aga, na tondũ nĩ gũkĩũĩkaine a-support aga Raila Amolo Odinga. No rĩrĩa gwatuĩkire nĩ William Ruto Akenya mathura, kana nĩwe wakĩanĩrĩrwo, tondũ tũtiũĩ kana nĩ gũthurwo athurirwo mũndũ ũcio kana nĩ kwanĩrĩrwo. Niĩ nĩ ndamũthurĩte, no ndiũĩ nĩ kana nĩ gũthurwo athurirwo kana nĩ Chebukati wekire abracadabra. No no mheshimiwa wakĩrĩ mwena mwena wake. Ndarĩ mwena wake. No ũkorwo hihi ũtekũmenya. No ndũĩ ndingĩmenya ũrĩa gwathire kũrĩa tondũ niĩ ndĩkĩũĩ Ndwarĩ Bomas. Ndĩ Mũrang'a ndiarĩ Bomas. Koguo rĩ, ndĩrenda ngwendaga Na nĩ wĩtĩkĩtie nĩ athurirwo? Ngwendaga kuga, reke njuge nĩ atangathirwo atĩ nĩwe wahotanire, ndiũĩ wega kana nĩ gũthurwo athurirwo kana ndathurirwo, nĩ ũĩ kwĩ macira mathire igoti-inĩ ona akorwo Supreme Court nĩ yakĩrutire ũira, nĩ yakĩrutire watho akiuga gĩtĩo kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta mbere gũkorwo athanĩte mĩaka ikũmi. Namba igĩrĩ, gũkorwo aheanire wathani hatarĩ kĩũria kana gũcerithĩria mũthenya ũrĩa watuirwo. Mũndũ ũcio ti mũndũ wa gũthiĩ ũkĩhakaga ndoro cianyu cia Junet Mohamed. Niĩ bataire kũigua ndeto cikĩario nĩ director wa NIS. Mauge twĩna ũira Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe ũrathũkia ODM na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Kana onao magakiuga arathũkia na njĩra ĩrĩkũ. Na acio nĩo andũ a mũico mabataire kwaria ũhoro wa gũthũkia ODM tondũ andũ acio nĩo marendia ODM kũrĩ William Ruto. Koguo rĩ niĩ njuge Uhuru Muigai Kenyatta ndabataire kwarĩrĩrio kũgwetwo na njĩra ya kũhakwo ndoro nĩ mũndũ. Na mũno ti andũ a gĩkĩro kĩa andũ ta Junet Mohammad na Gladys Wanga tũramenya tũ interest twao tũrĩa tũratũma marie ũrĩa mararia nĩ ũrĩkũ. Nĩ kwĩrwo marerwo nĩ Ruto mathiĩ mauge ũguo. Ũrĩa wĩna ũira nĩ mara Uhuru nĩ arathũkia kĩama rĩ, nĩ matikĩrute ũira nĩ ũrĩkũ. Alright, nĩ ngatho mũno mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũke twaranĩrie maũndũ maya makĩgimainie na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na nĩ njũĩ no tũgũikara tũkĩgĩaga na kanya ga gũikara tũkĩaranangagĩria o ũrĩa maũndũ maraikara magĩcenjagia. Nĩ mheshimiwa seneta kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a Joe Nyũtũ nĩwe tũkũgeragia kũgĩa na ũtaũku wa meciria make ma nĩ atĩa maũndũ aramona ũrĩa marahanĩka mũno mũno ũteti-inĩ ũrĩa ũrahutia kĩrĩma na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ na tũcokie ngatho nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, raria thayũ.